ka dururu dunia ne ka ukaga arumere mwe ha ukiba tabe ni kura dururu we ka dururu dunia. Nanyina wakanyiri ni juu nieri nie monyo na emwere kirathimo kiria muhete mwana uyu ona pasta kana bishofu matigota kumwe ndi muri nyothe muikarite haha kuri kirathimo utangeheo kanithaine ukiumaga muci na wakiaga ona utindara tukuga pokea pokea lala toka ukipiga kelele na wawana kuri irathimo imwe cirutagwo muci nakorwo wĩ haha ndũthiĩte gwetha ta ici kanyĩri agathiĩ agacaria hama agacaria cuma agacaria itambaya agacaria itĩ akamũrugĩra tondũ nĩ njuĩ nĩ mũrĩte nĩgetha tumũke na ti harambĩe nayo ona gũtuĩka mũndũ wĩ haha ũtamũnete kanyamũ ũngiuma gũkũ ũtamũnete kanyamũ mau no mehie ta gwĩta na ngui koguo no mũhaka ũthiĩ ũmũhe kanyamũ tũkĩrĩkia mũndũ ahotete nginya gũkorwo ĩna security niĩ security yakwa ĩkoragwo ĩkĩmũrũre o gĩtungu gĩtagwo Joeli gĩtagwo ũrĩa Baũrũ gĩtirĩ gũkũ na nä må ndå oro å guo nä hende rä u areciria å horo wa gå thiä kå rathimwo nä acia koguo rä å guo ahana rä ti kå rathimwo nä aciari yakä rathimo ä kå hana atä nä må tionanä te kä må ndå kä ngä momorania å kä rutwo kanyä rä tå na ngwenda kwaria kiugo kä mwe tu tondå nä njå ä mwarä irio ciugo nyingä na ngai nä ekå må rathima ciugo icio cionekaga thä inä wa thimo thä inä wa thimo na thimå ndahå rä rwo nä bibiria ndäracaria tondå niä njaragia maå ndå me bibiria-inä thimo ikå mi na ithano å ngä thoma nginya ikå mi na mũgwanja he handå rä kora ciugo ta ici a wise son kanyä rä a wise son maketh a grand maketh a grand father yani nä atå maga baba wao meke atä a akene no må ndå å rä a kä rimå rä nä anyararaga nyina kå nyarara nyåkwa nä gå kuga wä må kä gu å ratå rä te må no må no må no å reretwo nä mami wanyu å toä kå rä a baba wanyu arä å racaria ihinda å rathiä nginya å ramumä rä ra na ngai aroga å cwo ndana kå rega amen koguo kå hä ga nä we tondå bibiria yugaga kene tå maga baba wanyu akene na å tå mage nyå kwa akenå ke gå kena na gå kenå ka rä we å kä enda kä å kä enda gå kenå ka tondå ithuä athuri rä nä tå ä kwä hang'ä ra tå gä karera nyina tondå tå reraga tombaga kå rera nyina agacoka agaciara tå kamareranäria na ciana athuri athuria na må ndå å thakaga na må thuri nä ta må ndå å thogothaga ritho rä a ngai athuri tå rä a bata na rä kai ndä mwä rä athuri tå rä a bata tondå nä ithuene kä rathimo na atumia må rä aga må no tondå nä inyuä må hotaga kå rora mwene kä rathimo må ciä å yå rwa må thuri å yå rä na nä mwega rä kå ngä ara riå wa rä ndangä hota kuona kä ruru atahandä te må tä no gå kå ra kwa må tä å yå rä ti kuga gå kå nä kwa må tä å yå no mwene kuo rä no ahote gå ka kä ruru-inä kä a må tä å rä kå na ngä ikara rungu rwa kä ruru kä a må tä å yå rä må tä å yå ndå å ngä thiä å kä raga andå gå tikaingä rage harä a ita må hete rutha gå kå nä gwakwa aca we wä må tä å kaheo handå nä getha å he mwene kä wä ra wa ciana rä
neko ya shiari keruru shiana inge ya shiari keruru ule mutumio na imenda na kutoni na tigira kuwaka destarade ya kuefori ya mamioka gana kuka muera taiga kwa na nire na kuwaka kanyo ye paulu kwa talo na atitaka keni ogetako Kennedy Paul Kuria no Kennedy ni rea virire mami na baba na shoshu makua no maje taka Kennedy aja Kenny ndurona ndi munogu akajira ye we gamura ye we ikarira ngui no runyondori we kiatia onte naru todo to hebi to tokerero ri to tiame ya kwa mwana ungi ugoka ri kinya mami na da ya my brother ri ndigwa baba ahurire akija ndona mamwanira kuthie kugurira kana kangi na kugurira ni yaitije muno tondu ndiye tora ni kugurwa tukura no kaza ka ukinye tara ni bai ngajirie guthoma horo wa pros wa pro reproduction. This is the petals, this is the filament, and this is the stigma. When the filament pours the grain upon the stigma, it goes through the style to the ovary. By the way, my son can you know my first born over 40 years. Nerika leo yo. Ane murata we. Mwili tu wako na miaka 37. Na kiinga na gaoke na miaka 34. Na dire kage. Ya no ga yada dimie. Na kono trage ni to do lune. Tutti tu e nyoba to libi. Nedi na nyina ro na nyau. Iu karibu atiri. Ikahera me hiya magu siya zona tu nini. Non to dia me nyaga ni ga toka. Made me ido. Na ona go go re dinoga ni todo adu muno. Takiria diri neyo. Eh ya, no ya ka kwalia wega. Kwalia wega ta wega. Are we together? Orwe wa mutima ya ni jira ni tokorio. Na ni ame adira mutumia. Tondu tugukare wa tu. Tuo de tuenyu bahu. Oka iko waine no maga toke. Tuo de yega. Niko niko ikate. Uru ne kokore ye pesre. Rubi. Niria mushiari ikarete ha rungu wa muti kanyiri. Ero era muti. Ni akenaga. One nyuno mukenyo ni muti uyu. Muge ah. Wena mahoa ke. Mega. Tolu nwe kiliatia. Wow hadi. No muti uyu ndori musi. Ndori mwene wa mugundokira. Ehera digo kuhe kiru. Kanyiri. Leke papa wanyu na mami wanyu eri marora igoro. Matikonage thina wirukuruao wirukuru nareke kuire hala ya mami wanyu na baba wanyu dukana igirire ginyo gakua tondu dwari ho makiandikanira agreement meguikarania ginyeri. Na nie kio kio geni woni mami tondu mami ni ahora woni baba wega biu na ora kona ngu nona rukurwe liko rwacoka hio liko ngu mamia kahuru gicinga tukarugerwa ithuothe kati garuga ma mamia kajira uria ndakwirire koima akaya mahiga kaike nyumba iguru kaike nyumba iguru baba koima akadeneria ngathie ngiugaga mami ora riu koimara haka mamia gacomoka oguo oguo agwe kiwona ataritie ni kiruni na giukuria na kiria ciana ciaku no riri ikama mundu itamaya wikite umuthi no mutigore ke kwire ndira kwendete no ndurato mire kwende makirie no ndo ka igongona ri ndira kwendete ndere mi biope ndira kwendete no ri dono ri weka ciari ri na dono ri uikanite na mutumia waku ri ona kiendaga gukumena ri ingi tondu we rukuru aciari aku ri uhana ihoa riri
Maintain this beauty. Maintain this beauty. Maintain this beauty. No one yari amushira nigo nao. Acio baba wanyu athurire ri. Nao mahana igwariri. Hallelujah. No kare ka kiru na riko mami na baba me muoyo. Ma baba mami akwirire kwa kwa tono guda murite diki. Tondu twa hura ko to bathiki. Ni nyudo, nyudo, wito to mete kebu to meta ganyodo. Nodo ya kwa kare, ni da mehida ka hado. Tondu mami no mwaka wiki ni ahura ko ta maita matatu. Na no mwaka ingia thire ngarukia kaugo murango ka guku nigetha hips cia mami ciganire. Na rĩu twĩ kũu kĩaga nĩ nderaga mami, mami ndũkamake. Rĩrĩa nganeneha-rĩ, ngagwakĩra nyũmba ya ihiga, ũikarage kuo twĩ nawe, tũtigane na kĩo. Na kĩo ti mũndũ, na kĩo nĩ object. Athuri arĩa mwĩ haha, mũmenyerere mũno mũtigatuĩke object meciria-inĩ ma ciana cianyu. Na mũndũ amenyagĩrĩra nĩ tondũ wa behavior. Ndĩna mĩaka mĩrongo ĩna hakuhĩ na ĩrĩ rĩu na mũtumia wakwa. Na ndikwenda ndĩmũhenie na ndĩ bishopu tũtitũraga tũthekaga nyũmba. No ciana ciakwa ngĩciũria, no ũtarĩ wa gũtha nyina, nĩ niĩ cingĩtwara. Nyina no ũgĩina mwaige tondũ endiĩ ndamũhũra na moko. Nĩ arĩra. Come si fa a fare? Eni na rara ni le kinya ho ae kenyu ara jate ni kino anyo maudu manya mo mare ta ukoro na Jesu ahuri wa kitwa rogoro go thaka gicoka gicie na ku ni na ku athire ndi na ihenya ria gutikuo kire na kwamba kuhuruka ngaguko ni getha nyone kanyiri agitwo guka ni twana twake guka ihurite gitio na nyone kanyiri agitibia ciana ciake baba wa guka guka ihurite ki na joke riu janirie ithe wa kanyiri uri mena hinya baba ndirame ikarite mwana uyu agutikiria uri mena hinya tondu gutire kindu gicongi ta guka muthini uri mena hinya nona tu tura kutaga daga turenda guka tukaria maegi twe hukuro guo tugetia kiguku na njire tana kawe ni wendera nie atari uyu angĩgakorwo eguka ũtarĩ kanyamũ nĩ akenyararithia he ciana guka ũrarogota ngũrũgiri-inĩ ena kamũhuko kabũyũ ka maĩ gathingĩtwo na thabuni karaita maĩ arathiĩ akĩrogotaga tũkũ ũguo ciana ciranaga atĩrĩrĩ toi nĩ tũrĩa tũtikarĩo magĩthia thiagwo magacemania na mũthuri ũngĩ o warikarĩaka wĩna kapikapu na mũramba ũmwe ũrathiĩ ũkĩrũgarũgaga ũguo kapikapu agĩtwara aikũrũkĩtie maitho ũguo ciana ikoiga guka bakari guka bakari guka bakari ũngĩenda gũtuĩka guka wa mũthemba ũyũ and God your life right now before the future comes. Na ndũngĩgirĩria gũtuke kana gũkĩ haha ĩno ndũgiragĩre ĩno nĩ oto ya tigaguo mũtiramũkiga caitani niĩ njũkagĩrĩra thaa tondũ ndĩrũgamaga kamũtĩ karĩkũ na gathiĩ-rĩ nĩ gathiĩ na gaticoka gaticokaga riva mũndũrũme wĩ haha wa mũcuthĩ 1970s ngĩthiĩ kũgũra he mũthuri wĩtagwo wa mũcuthĩ ngĩthiĩ kũgũra maguta ma tawa tondũ niĩ ndĩrairwo gathĩga na twagũraga maguta Westlands twahithaga maguta tũgathiĩ tũkamũrũmĩrĩra athiĩ akĩinaga atĩrĩrĩ wa mũcuthĩ na kondiani ũkĩbata beni kura ndururu weka ndururu dunia nĩ kaũkaga arũme arĩa mwĩ haha ũkĩbata beni kura ndururu weka ndururu dunia
arume ara mwe haha utiri mundu mewe hakiri uthia kuhunira muciye ukirwa mutumia na ciana ukama package makaria makahona ithue tuthia muciye kuihuniriria right there na ndenda ukomuru magirekia mukeshi damwera terere wera wakune gukua mirigo ugakinya ke ugakinya muciye ugatigera mutumia na ciana ugacoka ugathiona kaboka ria mugunda bene no reinuka uikirio mabebe maria matigetie kuria no ti uthie kutarana na ciana mugecidanira kwi bake tene arume gutiri kindu gicongi ta guka muthini ngai witu aromurathima na mwike wega Asante sana. Just allow me. Takata imoko. Takata imoko guo. Takata. Shugo siya musiari, shugo ngima. Shugo dito eo yuma seminar ngima. Lekiwa mutingo ene todo.